O niguo maundu ma kuhanikaga mathaa ma kiroko ceceni-inĩ itiganĩte cia gũikiria kura thutha wa maratathi na mathandũkũ ma gũikiria kura gũcererwo ona thengia aikia a kura gũkorwo nĩ megwĩkinyĩtie ceceni-inĩ icio tene makĩria. Ũthĩ nĩ mũthenya wa kĩeha thĩinĩ wa Laikipia nĩ tondũ na gĩconoko thĩinĩ wa Laikipia nĩ tondũ nĩ tũma na mwĩhoko na mwĩrĩgĩrĩro atĩ ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na nominations gũkũ Laikipia. Gũtiuma na nominations. Kũrĩ ũguo ithurano icio nĩ ciambĩrĩirie guothe kaunti-inĩ ĩyo o wega mbere ya gĩthagathago kĩrĩa kĩumĩririe icigo-inĩ cia Laikipia ya ithũĩro na Laikipia ya rũgũrũ, kũrĩa mũingĩ ũnyitanire na gũcina maratathi na gũthũkangia mathandũkũ ma gũikiria kura, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ithurano icio icigo-inĩ icio itiganĩte cierĩ gũkanjwo. John Mwaniki ũrĩa nake ũrarũĩra gĩtĩ kĩa ũgavana arĩ ta mũnini wa Ndiritu Mũrĩithi nĩacũngire mũhera kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũkwĩyumĩrĩtie gũikia kura, ũndũ ũrĩa ũtanahoteka, na oho oria mũingĩ wĩtĩkire kũiga thayũ ona thengia wao kwaga gũikia kura. Tafadhali ndamũthaitha tutikae gũkorwo andũ a haro, tuikare na thayũ, maũndũ maya nĩ magũthondekwo, nĩ makũrũngwo tondũ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩnene na mũndũ wothe agĩkorwo ya Laikipia na nĩnjũĩ nĩendete Uhuru wa Kenyatta nĩnjũĩ nĩ agwĩtĩkĩra kũiga amani. Rĩu arũĩrĩri aya a iturwa ngũrani marĩ na mwĩhoko atĩ ithurano icio nĩ cigatabanio mũthenya ũngĩ ũrĩa ũkwanĩrĩrwo nĩ kĩama kĩa Jubilee. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.